niguo rauga ya targeting ati ithuĩ ta Wanjikũ tukorwo tukĩyũria atiriri igoti rĩrĩ ngũrĩ themana atia tukariganĩrwo atiriri o ithuĩ no ithuĩ turenda barabara o ithuĩ no ithuĩ turenda twathi thibitarĩ tukore matawa no ithuĩ no ithuĩ tutarenda kũrĩha igoti tũngĩhota ku balance maũndũ macio merĩ tũngĩkorwo tũteithĩtie ta bũrũri na o mũndũ o wothe mũng'ethanĩro kana thirikari-inĩ ũrawish thirikari ifeel arawish onake atuĩke part of the failed government regardless of harĩa wĩkirie kura yako. Are we being overtaxed as Kenya? Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na tũngĩrora nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu no tũrorire mabũrũri marĩa mangĩ marataxio to what percentage. Ruto akĩoya thirikari ĩno ĩrarĩ 18% to the GDP na nĩaraugire akĩrĩkia nĩegũkorwo mĩkinyĩtie 23-24%. Ũngĩrora bũrũri wa Britain matataxagwo kĩndũ 28 no nao haha nĩho twathiĩ wataxwo 28% ĩyo wathiĩ hena system ya barabara ĩraruta wĩra wathiĩ mandagĩtarĩ thibitarĩ NHF nĩraruta wĩra koguo oguo tũrathiĩ twambatĩrĩirie twagĩrĩirwo bado tũhena na naho angĩkiuge akwagĩrĩirwo kuga taxes citũ ciagĩrĩirwo reflect tu utendakazi wa kana utithia wa wĩra wa mbeca icio. Haya, talk of policies no watu tax mũndũ gwĩtwo mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Wacià